Nyota wa Ambunge kwĩhurĩria marihi ma njoherera no ambatĩrĩte gĩkĩro kĩngĩ thutha wa Ambunge kwĩgathĩkĩra mũigana wa makĩria ma ciringi mirioni 700 gũkinyanĩria wendi wao. Nĩ kũringana na mũtaratara wa mbajeti ya mũigana wa ciringi trilioni 3.82 ya mwaka wa kĩgĩna gĩa thirikari wa 2019 na 2020 ũrĩa ũtanyĩtwo gũthomwo ica ikuhĩ mbunge-inĩ nĩ minista wa kĩgĩna Henry Rotich. Thĩ-inĩ wa mbajeti ĩno, Ambunge nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra kwao na kamĩtĩ ya kũramata mĩcara ya mũingĩ SRC, kũrĩa kamĩtĩ ya Ambunge ĩgiĩ kĩgĩna yendekithĩtie kamĩtĩ ĩyo ĩnyihĩrio kĩgĩna kĩayo na makĩria ma ciringi mirioni 100. Na rĩrĩ kamĩtĩ ĩno ya SRC ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩra ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ kũgacĩrithia mĩcara na mĩikarĩre ya maabitha ngathĩ cia igũrũ. Makĩria ma ciringi mirioni 120 nĩ ciigĩtwo keheri-inĩ kũrũgamĩrĩra arĩa marĩ maspika a Ambunge. Ciringi bilioni 1.5 ikaigwo keheri-inĩ kũrũgamĩrĩra arĩa marĩ atongoria a bũrũri Mwai wa Kibaki na Daniel Moi. Gũkũ ciringi bilioni 1.2 ikaigwo keheri-inĩ nĩguo kũhotithia thirikari kwandĩka arutani 3,000 makĩria. Rũhonge rwa magoti rũgathĩkĩirwo ciringi bilioni 18.8. Na nĩguo kũhũrana na wagi wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ ũndũ ũmwe na gũkinyanĩria mũtaratara wa thirikari wa kũhe arutwo arĩa marĩkia mathomo ma igũrũ mĩeke ya kũgĩa na ũmenyo wa wĩra, kũrĩa arĩa marĩgũagĩra mĩeke ĩno marĩheagwo mũcara wa ciringi 25,000 o mweri. Ambunge mendekithĩtie kamĩtĩ ya ũtungata wa mũingĩ yongererwo ciringi bilioni 1. Thukuru cia kothi cia moko nĩ cigunĩkĩte makĩria, kũrĩa cigathĩkĩirwo ciringi bilioni 4, naguo mũbango wa thirikari wa kũheana laptops thukuru-inĩ ũkĩrengwo na ciringi bilioni 1.5. Mũbango wa kũheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ nĩ ũnyihĩirio bajeti yaguo na ciringi milioni 600 kumana na wagi wa riboti nginyanĩru ciĩgiĩ mũbango ũcio. Ona kũrĩ ũguo, bajeti ya thabarĩ cia Ambunge nĩ nyihĩtio na ciringi bilioni 1, nakĩo kĩgĩna kĩao gĩa kũgũra ngari ciao gĩkanyihio na ciringi bilioni 2.8. Thirikari cia kaunti cigathĩkĩirwo ciringi bilioni 371.6, naguo thingira wa iregi ũrĩhũthagĩra ciringi milioni 500 o mweri.